Makiria mwirori wa Kameme, Kameme TV. Ndacuthia ngona nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka ĩmwe nĩ tarĩki 9 mweri-inĩ wa 8 mwaka nĩ 2001. Twatigie mwaka mũgima kana mwaka ũmwe tu tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022, no tũrakĩharĩrĩria nĩ tondũ kura yaku nĩwe ĩrarũĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atongoria makĩenda ũmanengere kura ĩyo kana ũkamanengera nĩgetha maikarĩre itĩ cia ũtongoria, ũgagĩtua matua mega na makinyanĩru. Ngetwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya mũtae merĩ mawathani, ndĩ wa Maina, ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa na ndikĩrĩ wiki wacũthĩrĩria haha thĩ wakwa nĩ ũkuona twĩna kairĩtu keho we getagwo Agaki wa Mũthoni, nĩwe tũgũkorwo tũkĩrĩ nake tũgĩtirithania hamwe nawe wĩ mwena ũrĩa ũngĩ nginya rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria mohoro maitũ, mohoro gĩtaũ, na ngũnyita ũgeni mũno makĩria ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩambĩrĩria mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Harun Adin, raia wa bũrũri wa Turkey ũrĩa waikirio ngono mũthĩ wa Jumamothi, nĩ arĩkĩtie gũcokio kwao nĩ thirikari. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, wakiri wake Hamid Rasil oigĩte Adin acokirio kwao kĩroko kĩa ũmũthĩ, gũkũ akĩanĩrĩra nĩ megũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na ikinya rĩrĩ, kuona mũtaratara mũkinyanĩru ndũnakorwo ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe. Gũikio ngono kwa Adin gũkoretwo gũgĩtumũra mawoni matiganĩte, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na aruna ake makiuga ũyũ nĩ mũigithia ũhĩtũkĩtio kũrutĩra wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, no ti gĩtoi ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Ziko tatu. Thank you. Ũguo tiguo gũkĩrĩ rĩu, ũcio erwo kahuhia rĩa kũrĩa kwao nĩ tondũ nario atĩ nĩ rĩarire. Okay, tũgũkĩra tũgũkorwo tũkĩona ndeto ĩrĩa ĩgũkĩgario nĩ ndeto ĩthiĩte na mbere na gũgĩtumũra mawoni matiganĩte. Tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ kĩama kĩa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Central na Rift Valley nĩ meranĩire gũthingatithia mawatho ma kũhĩtana na gũtamba kwa homa ya COVID-19, rĩrĩ ngari icio ũmũthĩ icokereirie ũkui wa thĩ kũringana na wĩiganu kana mũigana wa ngari ta hau kabere, matukũ ma kabere ũrĩa makuaga. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Stephen Muli oigĩte thengia watho ũyũ mwerũ gũkorwo ũkĩguna rũhonge rũrũ, no mũhaka mũingĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgitĩra nĩ amu homa ĩno ndĩrĩ ĩrathira na no ĩrathiĩ na mbere na gũtamba makĩria. Tumeipokea kwa furaha na kwa shangwe kama washikadau wa matatu, na ukweli ni kwamba tulikuwa tumeumia kwa kipindi kirefu, na kurudisha capacity, tumeweka mikakati yote ya kwamba kila sacco sasa ina sanitize watu, gari inapikwa dawa kabla ibebe watu. Tuko na manifest za kuweza kujua maabiria wale ambao tumebeba, na pia tunapima joto, kila abiria tunapima joto. Pia tumeweza kuambia abiria wetu mpaka waweze kuwa na barakoa. Kwa hivyo mambo ya insurance tumeweza kuongea na watu wetu waweze kubadilisha insurance, zile zilikuwa za watu 9, saa hii sasa tumebadilisha, sasa imebaki 14. Wale ambao hawakukuwa tayari kwa hii wiki pia wataweza kujipanga waweze kubadilisha, but kama wale hawakukuwa tayari bado tu wanabeba vile walikuwa wanabeba mbeleni. Yes. Unapata kwamba wakati corona iliingia iliweza kurejeshwa kubeba watu 9, nauli ni sasa umeweza kurejeshwa kubeba watu 10, 11 na hadi 14. Je, unaona kama kwamba nauli itaweza kurudi chini na pengine mtaweza kutangazia Wakenya kuanzia lini? Ukweli ni kwamba hata saa hii kwa stage ukiangalia hapa ama uongee na abiria, tumeteremsha nauli tayari, tumeshateremsha nauli. Jana tulikuwa na washikadau, tumekuwa na mkutano na chairmans wote wa sacco wa Central Rift na tukakubaliana, sababu sasa capacity imerudishwa, kila sacco iweze kurudisha bei ya kawaida. Kwa hivyo already watu wetu wamerudisha bei chini, na hiyo sioni kama iko na utata, hiyo haina utata sababu already tumerudisha ile capacity ya zamani. Kwa hivyo ni kuomba serikali yetu hii isiwe jambo tu ya leo na kesho wabadilishe tena. Tunaomba ya kwamba ile imerudisha capacity, hii capacity iweze kuendelea bila kusema ugonjwa umeongezeka, sasa tutarudisha vile ilikuwa mbeleni. Yes. Unapata kwamba wale watu wanafanya kazi katika sekta ya uchukuzi, dereva, utingo, wale ambao wanahusikana na wale watu ambao wanasafiri. Je, mmeweza kufanya mikakati ya kuweza wapate zile dozi za kudungwa sindano na pia kuweza kuwanunulia barakoa na pia sanitizers, ikikumbuka kwamba pia wao wanafanya kazi kama madaktari? Hiyo ni kweli. Last week siku ya Alhamisi tuliweza kuongea na ambao anasimamia mambo ya health na amekubali ya kwamba ataweza kukuja kwa stages zetu aweze kupeana hiyo injection to our staffs and to our drivers. Kwa hivyo drivers wetu hata hapo ukiangalia wote wako na barakoa na tumeweza kuwaambia kwamba hii si jambo la mtu kuchezea, sababu sasa hii, this is between life and death. Kwa hivyo kila mtu is aware about hii mambo ya COVID-19 na naamini serikali yetu itaweza kuweka mikakati na tuweze kukua na hii vaccination kwa kila stage ili ya kwamba tuweze kupunguza hii ugonjwa. Swali la mwisho, iwapo serikali kuu imekuwa na imani na nyinyi, je, serikali ya kaunti iliweza kuwafukuza? Okay, nĩ gĩkeno gĩtangĩhithĩka kũrĩ atwarithia kana kũrĩ anyiti itemi sekta-inĩ ya matatũ. Thutha wa gũkorwo magĩkĩrwo rĩu ihoya rĩanyu nĩ rĩakĩiguĩka thutha wa ihinda iraya, na nĩ njũĩ rĩu mũrigo wĩ gwitũ ahũthĩri a ngari ici nĩgetha tũkorwo tũgĩthingatithia mawatho marĩa makĩigĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, meharĩrĩria ma kũhurũkia anake erĩ a nyina ũmwe arĩa kũrerĩkana makorirwo makĩũragwo nĩ maabithaa a borithi mwena wa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu kiumia kĩhĩtũku no marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ kwao, gũkũ thirikari ĩkĩũrio ĩre ikinya maabithaa a borithi arĩa marakuruhanio na ikuũ ici. Muciĩ kwa Benson Ndwiga na Emmanuel Mutura, itura rĩrĩa Kĩanjũkũma, kaunti nini ya Embu North, mivango ya kuvurukia mĩĩrĩ ya anake acio erĩ arĩa o makuire na njĩra ina kiriga moko ma maabithaa borithi no ĩrathiĩ na mbere. Kulingana na mwene gĩtĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩrĩte mĩvango ya mathiko, Susan Wangai, aratwĩra atĩ kũvĩtũkĩra ivingi ici cia mũrimũ wa COVID-19 andũ aingĩ matirabota kwĩyumĩria mĩcemanio rĩ ya wa mũthenya ya kũvarĩria mathiko. Andu aria mai thiini wa ngari iyo ni magerie gutetheria thirikari tumenye kiria kiarire ciana igiri cia mucii umwe ithaa rimwe. Atongoria a gĩũteti arĩa marekinyĩtie mũcemanio ũrĩ wa ũmũthĩ gũcakaya na mũciĩ ũyũ nao nĩ maũrĩtie arĩa omonire anake acio erĩ mbere yao gũgatũngana na ikuũ gwĩtĩkĩra gũtethereria maabithaa ũthuthuria na ndũmĩrĩri ya ũrĩa maũndũ mabianaga mũthenya-inĩ ũcio. Arĩa manyitirwe na Ben na Emmanuel matonyua ngari vamwe na maya andũ 9 na nĩ andũ a gũkũ gwetũ. Rĩu nĩenda kũmwĩra o tondũ nĩ mvũrĩrwo thimũ ũmũthĩ na nerwa kaũndũ, tafadhali andũ acio 9 tondũ nĩ marekererue, wavũrĩrwo thimũ nĩ investigator, tiga kũthana wĩ Nairobi na wĩ Kĩanjokoma. Nĩrenda ũimagine korwa nĩ ũraũragirwe kana ndũngĩenda kuona justice ĩgĩũka kwĩ aciari aku. Told within a week ana tukirikia mathiko tukorwe tukimenya aitani maiku. Woguo ivoya nĩ rĩũrĩtwo kwĩ thirikari na atongoria a gĩũteti gũthingatĩrĩra thitango na matige maabithaa arĩa makagwatĩkana na kũragwo kwa anake acio erĩ arĩa makuire mũthenya wa kiumia matharĩ ma ivwaĩ maumĩte wĩra wa ũtanĩria Kĩanjokoma nĩ mocerwo makinya ma watho nĩguo kĩvoto kĩonekane mũciĩ ũyũ. Atongoria etu a Embu arĩa mena kũrĩa igũrũ undu nĩ matũtethie nondu kũ no mavote kũringaringa. Takubali watoto wetu tena hata kama ni wabaya ama ni wazuri wakufie mikononi ama kwa hatia ya mikononi ambayo ni ya watu wabaya ama namna gani? We want to revoke this as much as possible. Kuringana na uthuthuria uria umanite na ripoti ya kuthinja mĩĩrĩ ya anake acio erĩ a ng'ina ũmwe uronania makuire kumana na kũringwo ciongo na kunangwo mbaru na kĩndũ gĩtuvu. Ritana rĩa atetia yariũkĩte mĩthenya ĩrĩ thutha wa mũnini wa inspector wa borithi Edward Mbugua kwĩranĩra atĩ ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa kĩarĩire Benson na mũrũ wa ng'ina Emmanuel nĩ ũkũrĩka thutha wa mĩthenya 7. Dennis Fundi, Kameme TV. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria na tũgũkorwo tũgĩkĩhoka ma ũthuthuria mbaranginyo nĩ gũkorwo gĩgĩtabanio na nĩgetha kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie ndeto ĩno gĩkorwo gĩkĩmenyeka nĩ atĩa gwagĩthire na mbere. Rĩrĩa tũgarũre tũhiũke kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga kũrĩa speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi Arĩkĩtie gũkorwo ekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũhingũra wabici njerũ cia CDF na ceceni ya kĩmĩtambo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Anyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge John Mũnene wa Mbũgũ. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na wainaina wa Kĩarie atũmenyithie thengia ya maya nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũigue ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Ni ya our chief guest amekubali kuja kutufungulia. Pia kuna ICT hub, the best in Kenya. Na hiyo naongea speaker akiwa hapa. Tumekuwa na yeye na ameona, na pia watu wa Ajira ICT Ministry wakasema it is the best ICT hub so far in Kenya. Tondu andu a Kirinyaga ndamwĩrire atĩrĩrĩ mũgĩthura kono mũririkane manifesto yakwa ngĩamba ngĩmwĩra Ngai mbere no mũririkanaga ona 2022 Ngai mbere ngĩcoka ngĩmwĩra mĩario mĩnini ciĩko nyingĩ wĩra wa wacha kazi yonge. Unajua kuongea sana sio kufanya kazi. Kama ni kuongea unaongea point, ukagia point temehe tejuko temake upako ukagia maundu ma gwĩka atĩa ma gũteithia. Na pale tumefika ni juu ya Mungu na nyinyi kunisupport. Na nijue wega ni mũkoretwo mũgĩsupport na nĩkĩo wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo Kĩrĩnyaga Central gũtena mbara gũtena ngũĩ wĩra ũkarutĩka na ũkoneka nĩ wĩra mwega. Na ngĩmwĩra atĩ andũ a Kĩrĩnyaga Central, kama tumemaliza uchaguzi tufanye kazi, turute wĩra. Siasa inafanywa miezi 3, hii inatosha. Pengine ya Muturi itakuwa 6 months kwa sababu kiti yake ni kubwa ile anataka. Lakini hii ingine ya MP miezi 3 inafanya kufanya kazi. Inafanya kufanya siasa. Saa hii tufanye kazi, turute andũ wĩra tondu nĩguo wĩra ũrĩa tuoririe. Na ngĩmwĩra niĩ ona mwahe kura cianyu ngakorwo wa gũcokanĩrĩria ti wa kũbũra na mũtikĩigua ngĩingĩrĩra mũtongoria ũrĩa ũngĩ mũthurĩte tondũ inyuĩ mwathurire. Nĩ mũrĩ mũguo ngĩingĩrĩra atongoria acio angĩ? Nĩ mũrĩ mũguo ngĩaria ciao? Na ndio mnaona tunafanya kazi na watu wote walichaguliwa vizuri. Apart from wabici rĩ, nĩ ndamwĩrire wabici ngĩmwĩra nĩngũmwakĩra wabici tũrathondeka gũkũ kĩbaro na mũkumbuke hii ilikuwa imegirambiwa gũkũ arĩ kũgirambe gwatuĩka nĩ kwa mũndũ kĩũmbe. Nĩ mũĩ ũguo? Kĩrĩ mũtiũĩ ũguo? No kupitia ofisi ya DCC walikuwa wamegirabu wakafukuzwa, na tukajengea chief wetu pale, na saa hii hapa mkitaka kuja mtakuwa mnakuja ona wako wale weko hiki wako wale maundu mangi urenda. Hii ni yenu na hakuna malipi. Gũkũ ICT hub na mũndũ ena mwana ekĩte ICT mero moke gũkũ tondũ nĩ marandĩkwo na makeyandĩka na mũico wa mweri mwana akora ngiri ciake 20 kana ngiri 30. Na thaa ici kwĩna ciana. Yes, nĩguo maũndũ maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ tũgũcokereria tũkorwo tũgĩkĩigua makĩria marĩa megũthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩrio mwena ũcio. Tũtegũkĩriganĩrwo atĩ Speaker Justin Muturi nĩwe mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩu. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria nake marĩa gũkorwo agĩkiuga. Na akĩmenya nĩ arendekithia akorwo na nĩ ũmwe wa arĩa maugĩte onao nĩ makwenda gũthiĩ harĩa gacũmbĩrĩ ka ũtongoria wa bũrũri. Tũgĩthiĩ na mbere makĩria ma aciari 4,000 kuma mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ macakaĩte kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca kumana na kwĩyandĩkithia gĩkundi-inĩ kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Kũringana na aciari aya, gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ mũthikabu ũmwe kĩamandĩkithirie na kũmerĩra atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩmathomithĩria ciana ciao ũndũ ũrĩa ũtaigana gũkinyanĩra, ta ũrĩa Christine Musa agũtũithiranĩria. Aciari aya arĩa aingĩ matarĩ na ũhoti wa gũthomithia ciana ciao mekorire gĩterenge-inĩ kĩa ũtunyani thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩũĩkaine ta The Living Bread kũmerĩra ũteithio wa kũmathomithĩria ciana ciao. Kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ wĩyandĩkithia wa ciana iria nyingĩ ciarĩ cia ndigwa na cia kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Mwĩhoko ũrĩ igũrũ atĩ mũthĩ wa wega nĩ wakinya. Tulikuja tukaambiwa tuna tutoe 300 300 each ndio tuweze kusaidika watoto wasome, but kuanzia saa hii hatujapata usaidizi yoyote. Wanasema sasa tuweze kuongeza pesa ingine ndio watoto wetu wasome. Unajua hapa ni Nairobi, ukipata mtu anaweza kusaidia unakuwa pale teketeke ili aweze kukusaidia, sababu maisha ya hapa ni ngumu, watu tunashughulika mjengo. Kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ mwambĩrĩrio wa gĩkundi gĩkĩ Mũthikabu Otieno Nandwa kwamũra atungatĩri kuma mwena ũyũ na kũmahe wĩra wa kũmatha ciana makĩria ma 4,000 gũkũ akĩmahe wĩra wa gũciandĩkithia o cietereire ũteithio. Na wachungaji wameingia kule ndani na ndani kuweza kusaidia watu wao mmoja kwa mwingine, na wanajua vizuri kama nyumba hiyo yeye umeenda na ukaenda kulilia ule mama akupatie mtoto na akakupatia 300 ama 500, hataipata kitu. Watoto wa primary schools walikuwa wanalipa 300, wa secondary schools walikuwa wanalipa 500. Ujue hao ni watoto ambao wanahitaji usaidizi. Kwa hivyo mzazi maybe alienda akakopa mali ama hata akajifinyilia mali ya chakula, akachukua ile pesa ndio ule mtoto afanye nini, apate usaidizi. Rĩu atungatĩri aya arĩa no aikaria mwena ũyũ marauga mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuna aciari aingĩ makoretwo makĩmekwĩra ũici wa mbeca ici, ũndũ ũrĩa makararĩtie makiuga onao mehokire Otieno magĩtanya ikinya rĩrĩ rĩarĩ rĩa ũguni kũrĩ ciana makĩria iria itehotete. Wamesajili their members, wamesajili watoto wao, na sasa mimi kama apostle sijui makanisa zitaanguka juu yangu. Wamepindua mpaka jina ya ile alliance, tena imekuwa si alliance tena, ni bread of life, sijui whatever bread what, inarudi inabadilika, inabadilika kila wakati. Jana wamebadilisha. Tulianza kufuata, mimi nikatembea na Nanzi nikamwambia ofisi yenu iko wapi. Alinipeleka hadi Kibera. Kuenda Kibera nikaanza kujua hii maneno si wazi, kwa sababu wao wenyewe hatujawakuta, hawakukuwa na mtu kwa ofisi. Walianza kuzingitia kuwa iti wako mbali, wako sijui maeneo mengine. Rĩu rũhonge rwa borithi kuma mwena ũyũ nĩ rũhoete aciari arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ kwandĩkithia riboti nĩguo tuĩria makĩria wambĩkwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Thengio Mbataru wa Mwangi. Nyambe oe thĩnjo ngwĩciria nĩ menyerete gĩtengera na Christine Musa, koguo ndikiuma na ũru. Nĩ Mbataru wa Mwangi, nĩ njamba ĩtũ gũkũ, nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mwega mũno makĩria. Thengio Mbataru wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabithaa a borithi ũndũ ũmwe na mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya mũhuro nĩ magunĩkĩte na mathomo ma ũrĩa mangĩkorwo magĩikarania na thayũ mũno makĩria nĩguo kũgunĩka na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao harĩ gũkũra kwa matũũra mao ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Mathomo maya maheanĩtwo hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩratabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Helping Hand for Community Development gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wakĩo Elijah Ndegwa, kũrĩa marathingatire mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana moko na maabithaa a borithi na nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri mwena ũcio nĩ wĩrũgamĩtie na nĩ ũgacĩrithĩtio wega. The relationship between our policemen and women and citizens have not been very good because of lack of understanding. Sisi hatuwezi kuwa tumesimama imara kama hatuwezi kupata support ya wananchi. Nakumbuka last year I called my area chief Bwana Mirangu, nikamwambia chief, corona iko lakini watu wanafungiwa kwa club wakikunywa pombe. Yes, he tried to do something, but polisi wa ile eneo anajua hiyo club ina function. Ule mama amempatia pesa mwenye anauza chang'aa pale. That is what you call a civil case. Hiyo case wakati imeingia kwa kotini inaweza kuwa umefika pahali wale wengine upande wamekurepiwa, wamesema listen, I can give you 50,000 shillings or 5,000 shillings if you release this case, if you withdraw this case. Now, it is not the case always that the prosecutor will accept. Anaweza endelea na hiyo kazi. Ikiwa kama chairman wa Helping Hand for Community Development, wakati ambapo niliingia kwa ofisi ya Inspector General, alitusaidia sana, ametusomesha, na sasa mimi nasikia kwamba I'm a good ambassador between the public and the police. That's why we do embrace the community policy. Na wale wamekuja na initiative ya kutuunganisha kama vile chairman alitembelea juzi Mr. Ndegwa na nikamwambia Nakĩo gĩkundi kĩa atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kumana na mĩario yake akĩũria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akorwo akĩeheria thirikari-inĩ handũ ha kũhũra mĩbango ya na tabarĩra cia thirikari arĩ o thĩinĩ wa thirikari. Maya mokĩte o gĩkundi kĩngĩ kĩa atongoria a makanitha kuma mwena ũcio morĩtie atongoria othe a kĩũteti gũkorwo magĩthemana na mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka tũrorete. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka thikũ nini hĩtũku akĩũria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto eherie thirikari-inĩ angĩkorwo ndaiganĩire na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo. Handũ-inĩ ha kũhũra tabarĩra cia thirikari arĩ thĩinĩ nĩ ĩthiĩte na mbere gũtuthũra ndereti hiũ cia kĩũteti gũkũ atongoria a kĩũteti kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley mamũthingatĩte kwamba kũrũgamia nyũmba yake ya Wiper mbere ya gũtara Ruto. Tunataka kumwambia huyu Kalonzo awachane na hiyo maneno yake. Hiyo ni upuzi tupu. Kutoka zamani Deputy President amemheshimu President Kenyatta kabisa, na tumeona hanjawahi mkosea hata siku moja. Wao wenyewe ndio wamemkosea Deputy President, wamemfukuza. Kama kuna mtu ana msimamo katika Kenya ni Kalonzo Musyoka. Aweze mwambia Deputy President resign. Mtu ambaye anaitwa Kalonzo ameruka kutoka nyumba hii mpaka nyumba hii. Wanataka kutuletea tena ile story. Unajua tukiunga Jubilee tulikuwa tunaunga Jubilee ili ikuwe ya Kenya mzima. Sasa wanaanza kusema kaa kona hii, hao wakae kona hii, wale wakae kona hii. Hapana. Kila mtu ako na ruhusa. Hata hapa Ravine nasikia kuna mama anaomba kura na anatoka area hii. Kila mtu ako na ruhusa ya kuomba kura katika taifa la Kenya, kona zote na pembe zote za Kenya. Mwena-inĩ wa atongoria a makanitha matiganĩte kuma mwena ũyũ nĩmathingatĩte atongoria gwĩthemana na mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ gatagatĩ ka mũingĩ bũrũri-inĩ no mahĩmbĩrie mĩario ya kũrehe thayũ na ũrũmwe ũndũ ũmwe na gũkiranĩrĩria kĩũteti. So every citizen of a nation decides who to lead them. And if a Kenyan government, the citizen of this country have decided you will be the leader to lead us, then why should we have divisions among the leaders? The common Kenyan doesn't want to hear about that. Your division is causing havoc. It has caused economical havoc, and again, it's going to cause us more stress and trouble and distress. Kwa ninyi mlio madarakani kwa leo, hivyo tunawaomba kwa unyenyekevu tuheshimiane na mkumbatiane, ndipo taifa liweze kuwa na uchaguzi wa amani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Oh yes, thank you Mwaura Wagunya. Atongoria maiguane niguo atongoria makanitha marakiuga. Rero tuhiuke kuria kaunti-inĩ ya Murang'a gwa Itang'a nigetha tukorwo tukinyitanĩra na Wambui wa Mwangi ũrĩa ũratũmenyithia ene ngari cia matatũ atĩ mena gĩkeno kĩnene thutha wa gũkorwo makĩrwo macokererie ũkui ta ũrĩa marĩ naguo hau kabere gũkũ magĩkĩrĩra mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na njĩra nene. Gĩcukĩro-inĩ kĩa matatũ gĩa Kangema moigĩte makoretwo magĩtara hathara nene ĩrĩa aingĩ ao matahotete gũkorwo nginya makĩrĩha mathirĩ marĩa makoretwo marĩ namo. No tondũ Wambui nĩwe ũraranĩria nao, reke tũhiũge ku ĩmwe kwa ĩmwe akorwo agĩtũmenyithia ici makĩria. Wambui wa Mwangi, ngũnyita ũgeni o rĩngĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Gĩcukĩro-inĩ kĩa matatũ kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa Kangema, na haha nĩho athii gũthiĩ Nairobi na gũthiĩ kũndũ na kũndũ makuagĩrwo. Tũkĩte haha nĩ tondũ ta ũrĩa ũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV, ica ikuhĩ thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Transport rungu rwa CS wa Transport James Macharia nĩ marahingũrĩire ngari cia matatũ gũkorwo igĩkua andũ 14, wakorwo nĩ Nissan mbere marakuaga andũ 9, na ti kuga atĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũthirĩte, aca, nĩ hĩndĩ mũrimũ ũyũ wĩkĩrĩirie, no economy kana ũtonga wa bũrũri no nginya ũkorwo ũgĩthaitĩrwo. No nĩ ndĩrenda kũmenya nĩ marĩkũ atwarithia a matatũ ene matatũ makoretwo makĩiga. Ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona hena matatũ irakua, ĩno ndĩrona ĩthiĩte Nairobi na Libere ĩno ĩrathiĩ Nairobi, marakua andũ 14 mũgarũ na ũrĩa marakuaga mbere andũ 9. Tũnyitanĩre na anyiti itemi ũkorwo haha Ũkũrora harĩa twĩre rĩtwa rĩaku na mũrakua andũ 14 rĩu nĩ mawatho marĩkũ mũigĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ wa COVID-19 ndũgũtherema nĩ kũnina mũkũnina? Kũringana na mawatho marĩa ha marĩtwa njĩtagwo Simon Kamau, ndĩ ta mũrũgamĩrĩri wa Libera Impex thĩinĩ wa mwena wa Kangema kana one of the directors kuma mwena wa Kangema. Kũringana na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana mĩtaratara na ũigĩrĩrĩki wa kũhota kũhotomia mũrimũ wa COVID-19, ithuĩ tũrĩ ta aigithia a mwena wa sector ya matatũ nĩ tũrageria mũno kũhimiza andũ makorwo magĩkĩra mask, makorwo magĩ sanitize maita maingĩ kwa maingĩ, na matige na manyihie mĩario mũno. Nĩkĩo nĩ tũraikara tũgĩkĩraga nginya kĩna karendio kameme thĩinĩ wa ngari nĩgetha andũ magathikĩrĩria magatiga kwaranĩria mũno nĩgetha. Oh yes, thank you kuu nĩ Murang'a no ambui wa Mwangi ũratũithĩranĩria icio na nĩnjũĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na ũithĩranu wa riboti ĩno thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngetwo Maina Kĩgwa mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ merĩ mawathani ndĩ wa Mwangi Maina nĩ awa county tiĩngĩ no ĩrĩa ya Itang'a kũrĩa Murang'a county. Tumanaga kiwa mũthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie rũciũ rũcinĩ rwa thinacara thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩra tha twĩna nonsense. Ngatho cia mwanya.